mbeca cigana na mwana ngimwe angĩkorwo mwana waku aiganĩrwo nĩ 50 rĩ oya that weekend ngimwĩra oya nona icio 50 baheana wewe igũteithie we ngũrie kĩũria tutanamba gũthiĩ na mbere rĩ ũngĩciria mũthuri ũyũ nĩ atĩkĩte andũ anyu nĩgetha mathiĩ mwena wake kwĩ ũndũ mwarageria mũno hĩndĩ ya gwĩbanga narcissist nyũmba mũndũ ũcio akorwo ghost no na nja andũ-inĩ anyu akorwo kĩndũ perfect no nĩ hotete gũikia andũ anyu box matige gwĩtĩkia harĩa ko ũguo na manyona rĩ we nĩwe mũũru niĩ nĩ mũũru niĩ ona ndakĩragwo nĩ ngũrũkĩte wanjirwo gĩbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ na ngoma ĩni atakĩigua wega let me those are the narcissists we have in here outside here makũrĩaga ũguo mũhuko ta njũgũ karanga na kwanyu nĩwe master wako ĩni ona akĩmaikagĩria mbeca ũtekũmenya aciari na akamekĩra shopping kanini gake nyitwo thaa icio na ithatũ cia ũtukũ niĩ anyitwo rĩ nĩ ahũrire mathimũ maingĩ mũno nĩkĩ ndeka kĩ ngĩona nĩ tũgũthumbũrana kĩnja ũkathiĩ gũkũ borithi mũkĩaria na andũ aya ngĩmũria rĩu niĩ tũrarĩrĩria kĩna nĩ mwana nĩ woheanire rũgano rũu rĩ niĩ ndirĩ na otherwise the following day niĩ ngĩhoria thimũ the following day rĩ nĩ twerĩtwo atĩrĩrĩ na mũgũka rũciũ mwana andĩke statement so niĩ ngĩoya mwana kĩroko ngĩmũtwara thaa ici ngĩmũtwara akandĩke statement ngĩthiĩ gũkinya rĩ ngĩcamania sister yakwa akuĩte indo kumbe mareheire mũrwaru sister yaku rĩ amenya nĩ anyitwo atĩa ndahoria thimũ ndakĩmahũrĩire niĩ ndahoria thimũ tondũ ndienda maũndũ bote rĩ ngoro yakwa na gũtirĩ mũndũ werire story na gũtirĩ mũndũ nderire story ona ũ gũtirĩ mũndũ wendire kũmenya nĩkĩ gwathiĩ mũthuri wakwa akĩhũrĩra sister ciaku mũthuri wakwa nĩwe wahũrire sister ciakwa ũgĩthiĩ watũngania sister yaku ti akwa marĩ aya sister yaku ĩrĩ makuĩte kĩ makuĩte irio ũcio ũngĩ akuĩte cai Jesu witũ nĩ tũgũgũthathaiya kai niĩ ngĩmenya gĩkĩ nĩ kĩariba ũguo sister yaku magĩtwarĩra mwĩkũĩrwo ĩni kai borithi we niĩ rĩrĩa nĩ ũkũmageithia wakĩmageithia nĩkĩ he mũtageithanagia icio akĩrĩ nyamũ ta iria ingĩ we atĩrĩrĩ mwana waku angĩkwo ũndũ na ndĩ mwarĩ wa nyũkwa rĩ batiĩ gũka gũbaiti nawe kana batiĩ gũka gũcaidi na ndakugeithia mwirori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tafari ta mũthenya ũmũthĩ nĩ mĩoko wakwa nĩ tĩnamba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nije chagwo wa Karanja MC Mũmbũi wa mbere ya marigũra tũmũkĩra imwe kwa imwe kũmũgia mũkawa wa Gilsford gũkũ mwena kũndũ gwĩtagwo Maragi ngwĩraga ũngĩenda handũ kũhurũka handũ hena family handũ hega handũ hahoreru wega woka mwena wa Gilsford gũkũ mwena wa Mũrang'a nĩ kũndũ kwega handũ hahoreru handũ haikũrũkĩrĩirie ũguo handũ hega na barabara yaku no ingĩ na njĩra ya gũthiĩ na Mũgoiri ũhetũke Kĩharu Technical ĩrĩa tũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ harĩa thukuru ũrĩa wa Kĩharu Technical ũhetũke wambate 3 minutes ũke gũkũ Gilsford nĩgetha ũkorwo ikũngũĩra motungata ta mao no ke ũrĩ irio cia kĩrĩu no ke gwa gũkoma gwa kũhurũka kũndũ gũthaka nĩ kũndũ kwega mũno tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ ndũ makomakĩra thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family the only family with positive vibes gũkũ tũheaga andũ mweke wa kwĩyaria kwĩitũrũra na mũndũ akena rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire na tũkũrikania no tũrathiĩ na mbere na campaign ya gũkorwo tũkinyia subscribers 350 nĩ ũrĩ wa subscriber atakurima nĩ ma subscribe nĩ tũrĩ twaranĩria family ĩno let's make this a bigger family nĩgetha gũkũ tũgoka tũkũruta ma stress maitũ na tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũra o tũgĩcenjagia mĩtũrĩre ya andũ o tũrĩa kũngĩhoteka no ũtuĩke ũmwe wa member of Mũrĩo family diehards na njĩra ya kũjoin na njĩra ya kwenda support akwe tũkĩra subscription ĩyo ĩhamu join the Mũrĩo family diehards
contacts nigetha ukorwo wi mwando aria mathie na mbere na gutunyitira na njira njega. Karibu sana no wega ngurikani ni ati Phone Prince Kenya marakwa ni hinda ria kuria kugura muciari waku gathimu kega no ukorwo ringi wi haha ne be your mother ndari agena gathimu kega twikugira muri wa happy Mother's Days and month turakurikani ni wega gutigira ati muciari waku ni agena thimu njega nikio Phone Prince Kenya marakwa ni hinda ria ku ria ukorwo githie ku nigetha maguhe chance ya ukorwo gitithiria muciari waku ya na thimu njega na twakorwo witikire gutengera ku nigetha mugurire thimu njega na Phone Prince to thimu mendagia ni mendagia speakers cia Bluetooth ni mendagia indo ciothe cia mihiriga yothe ni mendagia indo cia gaming tablets cia ciana indo ciothe wathi wa Phone Prince ni robotio na njira njega muno urathimo ciao nigetha tuige ukorwo kimakinyira na tugithi na mbere ukorwo twikugira ciari no Marvel Hill Safaris manakora ni wega gukorwo gitwara muciari waku tafari twara muciari waku andu akahuruke no mutware Mombasa no mutware Masai Mara no mutware Dubai no matware kundu gitagwo ko Mauritius no matware kundu Malaysia kugwothe no matware ginya kuria Israel na nikio marangera nigetha gutigira ati maguteithiriria Marvel Hill Safaris makumbukagira mukao rathi makumbukira mode of transport makumbukira kuria guthi guikara na gakona fatatu a guide magatigire magubange nigetha tafari yaku yothe yakore very successful weko ni kwenda kuhuruka handu kana guthie Christmas handu kana guthie hindi oro yothe wicirie horo wigi Marvel Hill Safaris nimeguguikia mbere na we wigue wi sawa. Karibu sana thini wa Tafaita muthenya umuthi. Thank you very much gagucokeria ngatho cia manyamo ni tondu uguo thite na mbere ukorwo kinyitane hamwe na ithui mugeni witu ni arikitie gukinya horo waku mwega biu ni woka guku aca guku ni kuithie tuikaraga na tutikire maundu maingi ithio to kwiaria tuikaraga uguo tuhoreire no nginya ni nikio ikarite uguo uthakarite undu wa kwiaria ni uroragira tabarira citu muno muno ndikikarite rore ni tairi kuwendete kwirorera Seijajama tondu no ijajama cikire nyinge kwi maundu na madramas matiagaga drama otherwise maundu ni mega maundu ti mono no tuthiete wega Ngai ni mwega tondu ni atumenyereire tugeithia mwiroreri ukimure maritwa maku na witagwo atia Hamaritwa njitagwo Mire Wanjiru Hanjane nie ndimwe hacuriri wa guku tauni-ini ya Murang'a na ndi mundu ina ciana igiri ndina ciana igiri na ni iragithoma good riu ri maritwa maku mari official me kibandi ni mariko ni maricio Mire Wanjiru Hanjane na waiga ni kuhacoraga thaa ici urahacurira ku au kwa Ndini Estate Ndini Estate exactly ni weraria o uguo tu o uguo here and there nigetha ciana cigekure exactly Mire uguciarirwo ku no kurererwo ku ni njiarĩirwo itura ritagwo Wanjerere Wanjerere is on your far to can game na kule rugongo of course yes kundu kwa heho muno ku heho ni nyingi twikira fulana kuma kiroko nginya hwaini no gwa kiarari ni kwa gatha ithano no wikore ni ikaire na fulana ta ithatu nginya hwaini Julia tiriri kwanyu muciaritwo murigana twikenda muyuru so you are 10 we are 9 yes wewe wakaigana kwanyu ndigatagati so you are the boy wa gatano warutia na iguru ni ithano warutia na thi ndi 5 yes riu Julia ri ni uguthoma ndi muthomu ndigiwa kau gafofo gati nike twambiririe uguthie tuhe karugano rwaku kahora turuthie kahora nie ndambiririe primary Wanjerere primary ni kilomita 3 kuma muci uguo to haraihu kimenya turi athi ndambiririe Wanjerere primary ndarikia Wanjerere primary ngithi secondary Wanjerere aca ni hau ndacenjirie wathire ku ngigoro ko ri kuhuthira 50 ni sawa ndathire kia Mbogo secondary school na no maguru How no uthi maguru no ne boarding school yes it's a boarding school no aina maxi njega cia guthi na mbere ndiari na njuru waje kuiga mundu akiuga ndari na njuru wa mbere wega ukamenya ndakinyitie 200 ndatigite ndatigitie kenda nginyie kiria 200 matatu oi congratulations no ageretie akono aringite syllabus nuthu yes syllabus ndaringite no ageretie biu na ngaina riu ri ogithi secondary is it a mixed school It's a mixed school no girls nio mabodaga back then yes riu ri ugucoka guthia ate riu wi thukuru ri ni guthoma kuma form 1 nginya form 4 nirathomire kuma form 1 nginya form 4 akikirikia ni ukurikia ro wega ni ndarikirio wega kugutina matatizo wonanire watunganie namo
mwena ucio gutia na mabulldozer ndaruaga namo warikia form 4 ni mwaka uriku cio hindi yo ndarikirie 2014 just the other day warikia guthie ku ndikuhurana na muturire brother nduguthi na mbere na mathomo asa ithabu riri andu aingi riri tiareka guthi na mbere asa warikia ku wa form 4 wathire ku ni ndarikia form 4 ndathire mikawa-ini kwandikwo ngimira guo ngitukunyania na andu gukwa andu-ini ugithi mwena uriku ndarutire kangema handu hetagwo Daily Flavors back then niyo yaugaga maybe unaweza na mpangie atatumia rita mwambie hivyo ugicoka ugithie ku ndauma hau ri ni ndathire 2014 niguo ndaumire form 4 2015 ngikuruka kangema mid 2015 ri ngithie Thika 2014 yothe wariku ndiakitiguo ndakirikia form 4 2015 tiguo ndaikira kangema ndahurana na kangema tauni riu ku ndandira na mikawa ukandikwo haha ugabutu ukandikwo haha ugabutu niki aca riu ri hangi ni hakinyaga ukona ni mbeca ni cikarire na murarihwo mbeca nini uguo ri ni wakirora priority kuguo ucoka ugithie ku ndauma hau niguo ndathire Thika Thika wathi gwika atia Thika ri ni replacement sister yakwa gwituika ria guthie thukuru hari arutaga wira tuika ria gucoka thukuru uguo ngithi ku replace wathi ku replace andu ni kundu mahiga-ini ni wira uriku wathie ku hindi yo secretary okay ugithie ugituika secretary ngituika secretary ku ndatunyura riu ku ni gutunyura ni kuruta wira ni kari atia ugitunyura na ku gugikinya handu gituika kware ri andu ni maingihire ngigikio nja ugucoka uthie ku ndaikaririo ku kwa niki ureka hindi yo waikara ku kware hindi yo ndaikara ku ri ndaburukaga mahiga muture waku katari handu ragwita horo igie kwendana there is nowhere nginya we uriki kware gutiri handu tuganite na mundu wa kwendana we na kugudu we sabade la ithuke karinga ugathithuke ugathie ni uratengera githuke kia mbere watunganie na kiuri 2015 we ku kware ndikangema wikangima riu nikware riu kugli ko ndatunganie na githuki kia mbere na nikio kiohoririe uhoro andu atari atiari wega nikiohorie murigo atiari atheru yes riu kuria kwa ni watungana ithuki nyingi kuria kwa iri ithuki icio nyingi ona tondu kiria giatumire ndege wira ucio wa secretary ni githuki kiari ho kiandindikaga muno na ni ndeciragia ni giatindikite mwena urio ngiru gikiona gutindika mwena uriku ni ndagithie ku replace ni ku replacement so kiona hau we ndugukiuthira family ngima atia hau ndugutukua wana ni ngutaga we ukiherera giuthi ngiherera ngiuga riu tondu mwana niwe twahitania nake ni ndihuthiraga aruti a wira uguo ni ndathia ngabuka ngoya mahiga ngekira ngari ngatwara kuria ndetio ugacoka riu ri waikari ku ginya hindi riku ku ndaikarire ginya 2017 2017 kindu hau ju waikari ku miaka yothe ni ndahurukangire guest wakwa already ndarenda kunyua cai ni cai ndiranyua kuguo we na energy kuguo mutige ndiramuma cai ugucoka uthie ku riu mahau ri niguo ndokire Murang'a ngirikana hega tauri ndati 2017 kindu mweri wa kana wathi ku hindi yo ndoka Murang'a kambuni ni kuria kiria gwakire ri Thika ndikairwo muno ni rukungu ndiona mathaa ma kuria ni mahenya ma gutengerania na ciringi uguo ni igwa ndirauma utuku ngaikira kiroko na muthenya ri ndiraruta wira wa gwetha site rukungu rukinjikarira rukingira githuri rukingira githuri ngihana ta gutebeba kidogo no niguo nda ni kurwara ni kurwara ndarwari ndwari ni yandehire Murang'a Murang'a woka kuri hindi yo ndoka nda host ni sister yakwa ungi maiji yakwa turingi sister yaku ni ukuhost sister yakwa kindi host na gikihosteka kuma 2017 April
twabata uguo kinya kindu wa mugwanja wa gatandatu ugicoka ugithiko ndauma hau ri ndoka ndahostwo thikũ cigana ũna ri ngĩhana ta ndĩrarikava ngĩingĩra Broad Borders kwa kwendia mĩgũnda kambuni ya kwendia mĩgũnda yes exactly twatunyũrana nayo kinya rĩu harĩa handũ hagĩkinyire kĩndũ 2022 hĩndĩ ũko ũtarĩ wahika handũ kana ũtarĩ watũkana mũndũ wa ũkwenda haya kwenda nyendirwo nĩ nyendirwo gatagatĩ 2017 ĩno rĩ nĩ ndendwo July na ndahika tuhe rũgano nginya ũrĩa mwacemanirie give us a story haya 2017 rĩ ndoka gũkũ rĩ nĩ ndatumagwo nduka no nĩ sister yakwa rĩu nĩ ningĩ nĩ mũkũrũ na ciana ciake nĩ nini nĩ ndathiaga Maathai mũno ngĩgĩcemania na soja warĩ hau wa Maathai back then na tũgĩkĩendana na nĩ tondũ ndiakĩrĩ na mũndũ ũrĩ ũgwĩka atĩa nĩ twagĩthiaga rĩngĩ ũkaigua nĩ ndora ranji ndathi ndarĩa gathamaki ndacoka warĩa gathamaki kũ o gũkũ taũni ndiakĩgũrĩrwo egũtiga hau arũgamĩte aca he ndaingĩraga ũtukũ agathiĩ akũgũrĩra gathamaki mũthenya akora agoka tũgagĩthiĩ tũkarĩa gathamaki agĩcoka nĩ ekũrĩa gakeki nĩ acamire nĩ mwarĩkanĩra nake ũthiĩ twarĩkanĩra tondũ nĩ ngĩgirwo mũno rĩ ũka ngĩgĩũka ndogĩthiĩ ũkĩambia mwĩambia gũikarania that is 2017 mweri wa gatandatũ 2015 nĩ mwahikania nĩ twahikania nĩ egũthiĩ kwanyu kuga nĩ mwahikania nĩ agũthiĩ aciari ake gũthiĩ nĩ athire na aciari magĩgĩthiĩ na aciari makĩingĩnjiũkia Ngai nĩ ekũrathima na kana Ngai nĩ ndathimire na kana na itakagĩte nĩ ndonete marurumĩ nĩkĩ he kana ndareheirwo no kiroko kimwe nĩ mũirĩtu ngĩreherwo kana ngĩthi kuma thi wĩra rĩ hĩndĩ ĩyo Broad Borders ihurĩ mĩeri ĩna ndaumĩra rĩ kuma nyũmba ũguo ta ũyũ maikaraga niĩ nĩ ndakĩmenyaga kuma ũguo mũrango rĩkĩcemania na mũirĩtu ngĩnja ndoka ndĩrenda ng'ania ngĩmũria rĩu rĩ ũkwenda atĩa tondũ nĩ ndĩkuo ngĩona thura wacenjia ngĩnja niĩ ta borore mwana ũcio ũnjĩre hana ũ kĩrigwo rĩu rĩ mwana rĩ ona nĩ akĩhane tũcoke twĩke atĩa ikĩmwĩra thĩna nĩ mwana ndamũrehere mwana mũreranĩrie na icio ingĩ ngĩkĩmwĩra ko thĩna nĩ mwana rĩ mũrehe tũkũreranĩria ndiũ kana nĩ acceptance yonekire ya ihenya mũno ekĩra nĩ waithĩkĩra na ihenya na kĩrigũ karĩte kũrathiĩ akĩnja ndĩrenda ũnjethere Mwangi ngĩkĩmwĩra no mwaranĩrie by the phone ona itahũrĩte ũyũ Mwangi agĩgĩũka ngĩkĩmwĩra haha na mũgeni mũndũ waku wĩkĩmwĩra ndakĩingĩrire nyũmba matikĩingĩrire nĩ wamwĩtĩkĩringĩrie nyũmba ndambaingĩria nyũmba tondũ rĩu rĩ agĩkorwo mwana nĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ tũcoke tũgĩke atĩa na nĩ mwana nĩ tũkonsidaga maũndũ mangĩ mwana ndarĩ na mahĩtia ngĩoya mwana nĩmaikĩra ngĩingĩra maikĩra rĩ ngĩkĩmũria rĩu nĩ atĩa ngĩigua merana nĩ mageithanirie wega we matirĩ na rũu mekũgeithania ũharo waku ngĩona tigane harĩa nyumba ho rĩ he ũndũ ũngĩathiĩ na mbere atĩ ũru andũ manehumbĩra karĩngĩ ti kamwe ona ndikĩrĩ na thĩna we ndwarĩ na thĩna rĩu rĩ ihu rĩmwe rĩ nĩguo mwana nĩ ndacoka ndareherwo rathiĩ na magũrũ ũgwĩka atĩa gũgĩthiĩ atĩa haya niĩ ngĩkĩrora ithaa rĩakwa ngĩona ti rĩega na nĩ ngũthiaga wĩra ngiuma ngĩmatiga nyũmba gwaku nĩ ũkũmatiga tondũ ndũgĩcererwo nĩ wĩra ndũgĩcererwo nĩ wĩra na nĩ wonaga kĩndũ hau wĩra-inĩ ũcio wambĩrĩrie gũikara haha nĩ makĩaririe na hwaĩ-inĩ rĩ niĩ ndacoka ndiamũkorire mũtumia ũrĩa no ũtukũ rĩ nĩokire gũkĩgĩa na nditimũrano yarĩ nene mũno oka kũu o kũu gũkĩgĩa na nditimũrano yarĩ nene mũno akiuga oka igire atĩa oka ugire arenda gũcoka gwake na tondũ magĩikaraga nyũmba ĩyo rĩ rĩu niĩ ndiakĩrĩ na option ũgĩka atĩa ahũrahũrire mũrango nginya ngĩigua rĩu ona okorwo ndĩ nyũmba rĩ ndirĩ na thayũ akĩhũra kũhũra ndaragucia gĩcanjama itikũgĩa mburoti rĩu icio ti canjama rĩu kaĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ ngĩhingũra mũrango na nĩ ũtukũ
Oyo athiaga utuku ngakimwita ngima hey ukai ngania ni agukire iri okire ri arutirwo na force oyo akiruta muhiki oyo akimuruta na force we he ngikiuga uri hatikina thina tondu riu tugukira arako to ni ndindagitigwo ni kenge ndagitigwo ri riu keke ndigirire tondu riu itukire ngikeigira gwikia no ni ndora ngirie ciria ngikirwo he twatiganire tene na ona igatirwo ni baba ni ithe wa muingatite ni undu wa mitugo here ni there aikaraga gicagi no ni maya mothe ndioi aikaraga gicagi no ni igatirwo ni muthee ndu wa mitugo yake ngimara sawa tikina thina we maundu mothe uraiga ni sawa atire ni ukuvumiria you have to be patient weterere kana riri ni ugukiagira niguo ndungikihũranĩra mbara kira mahali ndungirũirĩra wendo ningĩ ũgĩtũire rwagĩrĩra wendo aca ni ndo ni aroragĩra kidogo riu agĩgĩthiĩ na we ni mweceririe na muthuri waku ucio ũrĩkũ ũyũ kiria hekire the following day ndathire gwetha nyumba ya gũikara nigetha ukiume kuoyo nigetha ngiume kuoyo ngithi gwakwa na no guo twagikire ni the following day ngiukira ngithi na ngetha nyumba na ngiona na tugishift kuma hau ndiumire ndimuonete ringi na mugithi na mbere na kihiko muturire ugithoka kihiko ni giguthie na mbere although it was ups and down ni kuga atia ups and down ni kuga atiriri ni tuikara tugikanagia ni mukurwa haro ya mwiri he ndatuthuritwo ni kimurania hindi iyo nikiria ki ni kwera ndorete ta athija muno ngiciria nyambe nyitie kidogo ukirwo no nginya nayo neane indo riu gweke ngwire yari nduthurano ni ukuhurwo ndotige no rio aca ndiarĩirwo hĩndĩ ĩyo bora yacendia nĩkerire yarĩ nduthurano na we rĩko ũtakĩmũkanagia gũthiĩ nja rĩu rĩ he maũndũ ũtangĩhota gũcontrol nĩ ta maĩ magĩikũrũka ũguo na rũĩ uge rĩu makwambia gũcoka na rũgongo it is something you can't control na rĩu wamenyaga atĩ nĩ anathiĩ nja ndanamũkora ti rĩmwe ti merĩ ũkamũkora kũ na andũ kũ o gũkũ taũni magĩkomania kana makĩaria hathiaga atĩrĩrĩ ndũngĩkora mũndũ maita mana matano matandatũ wage gũsuspect yes ũguo rĩ na ningĩ andũ nĩ makĩnjĩraga you don't feel warĩ na all the reasons cia gũsuspect nawe ũkĩmenya nawe haha ndũngĩgũrana naho ndũgautia nake akiuga haha nani no nginya twende naro mĩrĩngĩti augaga mbu no rĩu ũtukũ ũcio nĩ wagĩsucceedire ndwakĩrĩirwo ũtukũ ũcio ndasucceedire ndiakĩrĩirwo yes ũgũcoka gwĩtĩkĩra ndeto rĩ rĩu ndũgĩtinda ũnyitĩti mothe atĩ kila wakati no ũrĩ mahiga wega no ũkũnoga nĩ ũkũnoga tondũ nawe no ũrakĩenda nĩ ũrenda na ndũrenda kuma nja what will you do you just accept the consequences ukamaiga wega wagĩkenera tondũ mwana ũyũ akena imĩte kũndũ kwĩna heho anjerere ti kũndũ kũhũthũ nĩ kũndũ kwa heho nyingĩ ke mwana ũyũ akene o ũrĩa gũgathiĩ ũkakiuma na ngũri kũu nĩ ũkinya handũ nginya successfully ũkĩderive nĩndathire ũguo ngĩderiva ka mbere na ngĩcoka ho ngĩderiva ga kerĩ gakerĩ nĩho mwaki wokanĩra kairĩtu ka mbere nĩ kairĩtu gakerĩ nĩ kahĩĩ rĩu haha gakerĩ rĩ ona ndiendaga kũmuona mimba nĩ ĩrĩ maũndũ mayo ũguo nĩtwendaga ndeto ĩyo koja kaingĩ nda maũndũ macio itiendaga kũigua mũndũ ũngĩ ũrakiuma na nja gĩthĩ-inĩ ndiendaga gũikara kũu gĩgike rĩu nĩtwaikarire tũgĩkaikanagia ũguo here and there gũtiagaga ups and down na mwana agĩciarwo nakũra anga mĩeri ĩrĩ mĩaka ĩrĩ that is hau nĩho maũndũ maumanĩire maũndũ mekumana atĩa rĩu mwana wake akinya mĩaka ĩrĩ niĩ the first born rĩ hĩndĩ ĩyo agĩkinyia ĩrĩ the first born ĩna mĩaka ĩna yes thukuru
Na mwana uyu ri athia thukuru kiroko thaa 2 athia thaa 2 akainuka thaa 10 no he handu hakinyire ngicenjia ngiuga athiage akauma nginya 5 akaumagira 5 ngetha ngakonda ndekanga maundu makwa ukorwo akiumira wira na hote wika maundu maria mangi mo ndoi na muiritu wa wira asa tondu athio tukuri na ni ndi muthenya ri ndathi muthenya ri tutige shift. It was kind of shift. No kugeana responsibility ni githariri beria mungiendeka muiritu wa wira mwike undu na ni twagikinyire handu ikihana ta kwalifa gukurifa atia kido 2022 2022 mwezi wa kana ni mwana ni ajira hatiriri mam nasikia uchungu ni kisusu mwana wako wa miaka ina so I was no calling ni cioro thukuru ngirora ngiona it's ready na ngitwara mwana thibitari that is 2023 ngia mwana ngitwara thibitari ndamutwara thibitari ri na ngitwara ndagitari akijua mtoto anasoma yeye anasoma ni sawa akimwakidikira antibiotic na tukiinuka Anita little did I know mwana ekiodwekagwo na ni athiretanagwo muno wacokire kumenya atia he undu wikagwo. Thank you. Back 2024 mweri wa mugwanja turari horo wa last year mweri wa mugwanja that is July 11th niire no turika tukanagia taruta last year mweri wa gatatu tiari kimwona hanini kuma mweri wa gatatu kwamba togu tutiari kimwe ona hanini tondu ekiri atia 2023 December ni athire muci akiwa athi kuracia ndiari ho ciana citiari ho ogwo athire ike anyita athi kwanyu kuracia nda kwirite na mathi na andu wao waraciirio toi ni ndaci toi na ndwari ruracio rwaku ni ndiathire ndairwo to nginya thi riu kugu we uigua no waraciirio ndu toi ni kuigua njiguaga ndaraciirio na mbeca ona huragirwo ni atumia itura how aregete guku involve niki ni ndiatukire involve to ndairwo to nginya thi aciari aku ni makwira kwina uthoni ni manjirire ni kurokwo no anyita na makikiganira o hai that is 2023 December Jamhuri 12 agithi gukuraciria atio toi riu no anyita ni athi ni aracia na matara utiga nginya kumenya mathie maracia na matara gutara ni ndui ni mundu ndataragirwo okay ugikuyu-ini ukiracerio ni athire agitaha na agitarirwo thutha gutarirwo that was 12 na wituka ni atwara ni agitwarire tu indo we 16 thire mami akono ahuru agothwo ni ngari itoe kuria ndamenye kana ni ngari kana ni 16 ki yo December uyo the same December 2023 marike ku mothoni mamwanyu akihuru yes tikuhurwo ahurirwo ni mundu gwitu kuri irima nyingi ogwa rekia kirima kia mbere ri warekia uma gwitu ri wambataga kirima kia mbere ukagwa bara ya mutito wagwa bara ya mutito ri waoyaga kirima kingi gia kumira thibitari ni ya forest ogwo oya kirima kingi gia bara meini ri ni wacamanirie na pick up ikuite miberethi iyo aithia mayo kumbe miberethi ndiari miohe ogwo akorirwo ni kindu atonire na agiteo githaka akioyo ni andu agitwaro thibitari kihoya na akiinukio ni njikarite uguo taoni ri the same day tumite mathiko ma koligi umwe twarutaga nake wira waini kindu 5 sister akwa kihuria we uiwe ku ngimare he ndiri ha taoni ucenika aikuruka ayuka akirira ngimuri niki maithori kije nene sister akwa mukuru uria second from first born kije he mami ni anguthoi na ni muguthe mutwe muno atwairwo kihoya na inukio muci kimwe ri twike atia he akije he ru no tumugirire
Kiambere tũgĩthiĩ stage. Gĩma tũtigũthiĩ stage. Ngĩhũrĩra mũndũ ũmwe twarĩ nake mathiko macio. Ndamũhũrĩra rĩ, ngĩmwĩra ũrĩa kwagĩthiĩ na no tũmũgĩrire mũciĩ. Twakũra gĩtuka. Tũmire gũkũ 6. Tũmire taũni ya Mũrang'a 6. Twauma taũni tũkĩambata. Twakinya kĩndũ thaa 2 thaa 3 hau mũciĩ. Ngĩkora mami ina condition itarĩ njega. Tukĩmuoya. Nĩ kũmũthaitha nginya kuma gĩtanda. Tondũ nĩ atahĩkaga mũno. Ndarĩ mwega. Arĩ mũgũthe ũru mũno mũtwe. Ndamuoya tũgĩikũrũka no nginya tũngĩakĩripotire Kangema. Tũgĩthiĩ tũkĩripoti Kangema, kĩripoti ngiuga accident yahanĩkire hana na mũtumia mũnene mamũgũtha nĩ marũgamire. Marũgamire wega biũ. Matiarũgamire o. Mamũgũtha rĩ matiamenyire heka he ũndũ meka. Ũguo mathire magĩtwara mĩberethi yao. Na rĩu magĩcoka nĩguo makoraga atĩrĩrĩ nĩ mũgũthire mũndũ. No nona matioi. Nĩo mamuoire makĩmũtwara kĩhoya na makĩmũcokia mũciĩ. Nĩo mamuoire. Thutha tũthiĩ na mbere. Mamuoya rĩ. Niĩ ndathi ndamuoya tũgĩikũrũka Kangema rĩ. Ngĩkĩandĩkithia statement ngĩka maũndũ mothe. Ngĩikũrũka Mũrang'a. Twakũra gĩtuka. No kũratuka. Kinya gũkũ kĩndũ thaa 4. Akĩoya gũgĩtuka nĩ agũtũmwo mbica ya mũtwe. Tũgĩtũmwo Nairobi. The same day. Tukiamba go ona thaa cigana thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu nĩ thaa 6 gũgĩkagĩetherwo ambulance na kĩrĩ. Nĩ thaa 6. Tũgĩgĩthiĩ Nairobi. Twacokaga the following day. At 17th rĩu ya December. Nĩguo twacoka kĩroko. Twakinya gũkũ 11. Nĩ akĩadmitirwo. Na muhanyi. Akĩadmitwo. Wĩtuĩka nĩ agũithondekwo. 17. 19 rĩ admitwo Sunday. 19 on Tuesday rĩ aheo rũtha. Akĩinũka. Ũguo ahetwo rũtha ainũkĩte. Twathiaga thibitarĩ mũciĩ. Thibitarĩ mũciĩ. Tondũ agĩikaga gũkũ gwa sister yakwa. Rĩu nĩ handũ hakinyire nĩ arĩagwo nĩ mũtwe mũno. Twatũraga na ice cubes tũmũigagĩrĩra na ũrugarĩ kwambata. Ũririkane nĩ twatũmĩtwo mbica. Kumbe mbica ndĩathomirwo. No gacagaca-inĩ gaka rĩ nĩho ndetire mũthuri wakwa ũcio warĩ wakwa that is. Ngĩmwĩta ngĩmatoka. Tondũ nĩ mwathire mũciĩ rĩ mũgĩtwara indo mũgĩtarĩrwo na mũkĩrwo kĩrĩa mũgũtwara next rĩ. Nĩwerirwo nũ ũraracĩrio. Nĩwaririkana kũu nĩ mũkũrũ. Nĩwaririkana mami nĩ aracĩtie. Aca ndioririe macio mothe. Na rĩu nĩkĩ twaiga. Tũrũgamĩte hau ngĩmũhorerwo hau. Ngĩhũrĩra nkũ. Ngĩmwĩra nkũ. Handũ haha hena gathĩna. Mami atũrĩte tũthiaga thibitarĩ tũkauma. 25 twarĩrĩire thibitarĩ. Gwakire twĩroreire. Tũkĩoya tũinũke nake. Admitagwo 26. Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ tũthire thibitarĩ mũno ndũtũhe anja. Ngĩmwĩra no ti kũrwara. Mami nĩ aracĩirio. Akĩnjĩra zero. Rĩu rĩ ndeto icio tũtiarĩria thimũ-inĩ no ũkire mũciĩ. Thabarĩ nĩ atwaragwo mbica na yathiaga Thĩka. Ũguo twagayanire andũ amwe mathiĩ mbica arĩa angĩ mambate kũ mũciĩ. Nĩ kaũndũ karĩ na kĩrĩro mũno na kĩgirĩko kĩingĩ tondũ mami nĩ atũdrainire. Nĩ tũhũthĩrire mbeca thibitarĩ mũciĩ chemist twathiaga ũguo thibitarĩ mbica chemist. Nĩ tũtuĩkire tarĩrĩ twadrainwo mũhuko. Niĩ ngĩmoya othe twathire tũrĩana. Tũgĩthiĩ tũrĩana rũgongo mũciĩ. Tũtinathi mũciĩ twathi kwa anko ũrĩa twarĩtie nake. Twakinya gĩtĩra rĩu rĩ ona ti gũkũ mũgũka. Tũgũthi kwa mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ. Na gĩtuĩka ona twathiĩ rĩ baba wanyu no nginya akorwo handũ harĩkũ. Ngĩmenya nĩ kĩaumana. Niĩ nĩ ndĩrarutire ndeto irĩkũ. Ndeto ici ndiagĩkĩrwo no nginya weke atĩa. Kĩhũrwo nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ. No nginya ũkorwo wĩho. Agĩkĩgiginyania agĩka atĩa. Agĩũka nginya kũu.
oka ginya ku mucemanio ndwikikaga nikiriro murarira niki turarira tondu riri ni aramenya uria ekite kwi maundu atekite na mami nake egitanda-ini gia thibitari na maundu make no areka no anyita riu mama wanyu mekumane kwa racitio maugire tugutia racitio nake ni arehirwo racio na aria na ni arehirwo racio na aria in fact ona ni kuni ndameraga ati kwi mbeca cia twaritwo mucii matioi muhiriga nduoi yani wethi ira kia mbeca na andu aitura mbeca ici mari andu aitura muhiriga akwa ndu amenyire muhiriga mwena ungi twamenyire ona assistant itu matiamenyire ati kwi mbeca cia twaragwo we niwe wamenyire ike na makiria eri na nikio gwari na mathina maya mothe thibitari na nako tukihuthika muno mbeca nyingi muno twakirikia mucemanio ni akiugire ni akurehe mwate na harika gwituika muthenya uria ugwitwara indo agitwara mwate na harika ikiharwo yes kwaro ni kuga atia atwarire kamwate na kaharika ugikuyu-ini ungitwara indo cia mahiu irware kana ikue there is a problem okay guguthia atia ici ni kuharwo ciambia kuharwo kuharwo ya vija komija riu ri gwituika ni kuracia mukuracia upia tondu na indo iria wakirehe itina taruri ni cia rwarari hena thina riu nona ni hindi yo ni kindu January kuguo to turang'ang'ana mami ndari arikia uhoro wa medication ario muraga ario gwa sister yako ainukaga kindu Feb ikiambiriria niguo cokaga na muci kuma December haya niye cokaga muciri gwakwa kwambiriria jama ni mwathie kuracia ka ndeto icio ni mwamba gutigana nacio acio ni mathire kuracia ona tutiraiguana tondu riri he muthenya twathiite gwatuikite mami ari kavari ahana ta kurikava acoke kange mandike statement ogo ni hanie ta kurikava na tugicoka kange ma agithi na akiandika statement na ni sister akwa ni wete wakiri oguo ri the same day toikuruka ri kuma na kange mari gira mami no menye oguo turacokanagiria wa 10 wa king'ori wire kila mundu uria tweka Jehogoriire o Wanjiru no yona ndikuwi ngirigwo nikindeka ngimuria mami nikiuruiga nie mwari wa mwari guo guku njikaraga no amenya kiria ndiaga kiria ndihumbaga na kiria yani basic needs ciakwa no we kuhati handu amuteithagia kuringana nake ngikiuga no wega ni ndathire ngoro yakwa inamite muno riu tuma kange matwikuruka ndathie ngoro yakwa inamite ati mami njira ndanjui na niwe ndiracugurikagira mbeca ciaku ciothe ni ci hari we gasi yahuthagirwo muci ucio ni ndarugamagira iria ria nyuagwo kiroko muthenya ucio ndahenanagia nyumba ndathi gute takataka ngaharuruka na cuba ngoya iria fema ngatwara iria gwake na ni gwatuika ndiuikaine ikira Ngai andongorie oguo riu nie gwakwa kwa musuko mwega wambiririe kindu Feb ambatana muci ni kuma hau kitinia conversation ciakwa na ciao na mamu wanyu gitigana tondu monire tari mbeca ndirakinye nie ndamerite kuria kwa thigwo tari ku mundu ingiaria nake atuteithie ona kono go facilitate na kindu tugicokeria uguo garama tondu aguthitwo mutwe uru muno na ni watukanite thakame ni yatukanite na tombo no na hatiari hega kumbe monire tari mbeca ndirakinya monire tawe urenda gutikisi urenda kumenya nigetha bigune kimbeca ndigune kimbeca ngiona ndikinyite ha I can do other things anyone mbeca nie ngirakia maundu mo gimaru uko ni gukurathie ri hatiri na thina na nie mutikanyona ri
mutikanya na rigi ugitigana ndeto icio ni ugutigana nacio kuringana na uritu uria wari na approach ira wari na approach ira ndanekerwo na ndari nake ni arehire thina kuigua tene ni ndathondekete kiundu kiriku giki gia guthi kwa anko riu no atuika nyamenya ya family ndigatuikire nyamenya kundu randiga kimenyo uyu utahitia ri uramenya uria gukuracio ri yathi gotari ndiramenya ndirakucoka igua ngaki makimenya saha Gaba kuragwo bini ikirwo bini ngigatire na thina wakwara kuno igwa ni inuka uyu na ni makigacira ni ahona ni ahona we no aracia ni ahonire no igwa iria nacio cia thikuri itinetikirika itinetikirika asa riu kuria kwahorera ri gwacokire gwakwa no mwana akujira Date 11 last year now July. Niye githagia dinasara 11 ndaiguago gito nyumba na miria mundu na ndimuhenagia. Mandaigua ngito nyumba gitengera ngithingi gwato nyeni ngigwato sinagi. Siragia go yesi na maguru. Ndagoire mithuguti toto. Twiri gitengera nyumba. Ndathikinya nyumba ri gikia guoko ngihingwe murango ni no itu ni ria wikira guoko na hau ngihingwe murango gikia gikai gikora ni kuhingina kufuri ngirigwa atia na niwe wi nyumba na ciana ci nyumba atia murango hingitwo atia angigwa ni kufuri ndo gietha safi ndathi gwetha safi bagi-ini ri ngigwa murango ni wahingurwo kumbe kufuri umako bangaisha ni ndaikira ri atengerira akioya mutungi mai na mutungi ayuka na mwakingira bafu agitirirũka handu hare angiagũire ũru mũno akuite mutungi ũũ ngirigũka gũthiaga atia ndarora mwana rĩ de uniform ayona t-shirt na ga stocking no t-shirt ĩno rĩ ĩtakinĩtwo na thĩinĩ wa stocking ngĩiyũrĩria ukiyuriria atia yes kimenya riu haha ri tondu hindi no kigigio guku kirio ku hindi no twahitania ni anjira weri ni ona warega kuhe ni no ndirikagiria riu hau niho ndeihuririe kuri erikagiria we muturire ndo andituhira tihani mwana ni ukuyo twari thibitari yes the following day Anatiga the following day. That day, ni ndamahire mundu snack. Ngemaha mundu kamuthuthi gake no cio ngigake. Ngiuma. Kiongo kirathi tatha riu tondu ni ndamenya uria gwikagwo. Mwana uma thukuru. Na no iguma 5. Riu ndeke ici ciakwa. Ni ukuria mwana ni atia gwikagwo. Ndikumuria ndagika iyo. Tondu uyu ari guku. Yes, na ndienda disaster na ndiraigua bafu na ndarethamba. Na ni akuire mai. Na funny enough tapi yari na mai ugo ni agia optete kuhuthira mashao ni ndaumire ngithiuruka taho ni nginya thaa igiri ndathiuruka niki ndigwa kiongo ta kingiguruka ndirarigwo ngwira u ngwaria nau ndathiurukia ngicoka ngiinuka gwakwa ndakinya nyumba ngikora ciana cito ni ndarugaga gakima na tunyeni na iria ciarikagia kuhia thaa thita cia utuku nduroria mwana ukimutwara thibitari nawe mwana ni akomire mwana etoro kiongo kirathi tatha ri hau akomete ni kiongo muthuri hau toro asa nyathire wira nyathire wira ni gwakinya thaa 8 we okire thaa thita ndio ndarikagia kuruga ona ndiacireire ngimwikira onake ni gukua kuire ngimupakira kiuma na cagithia thaa 8 ri ndirioni nyigita mwana mama amka ukure ni ndirenda reni ndenda kumenya niki gugwikagwo kimuria mama wakati kwa nini ulikuwa umevaa nguo vibaya kija hapana ni dadia alinitoa alafu kai mama
dada ananitoanga nguo, tunaenda bedroom, nikuza na anaekelea susu yake hapo juu. Kiu nikio kia nyumaniri. Kiu nikio kia nyumaniri. Ngiona riu tunyumba turia atumia aya. Mwana wa miaka igana? Hena mundu rature ino. Miaka igana? Miaka ena. 4 years. Yes. 4 years kiri blessing wakwa. Niho hau riu. Turiwe na miaka 3 riu na atigiti hanini akinya miaka 1. Riu hindi ai na miaka ena. Kai. Ndaiguire ndathira hinya. Ngigua ta nguthira. No ngira Ngai ahe hinya ni undu wa mwana uyu. Ni the following day ndatwaitwo mwana thibitari. Kaitwa yukira okire mbere yakwa no ndeiri itari toro so ndakoma ndi mucerere. Wahetwo ni gato. Ndahetwo ni gato. Ngia mambo nini sidi shule. Kiba hapana leo tichari niambia twende naye shule. Ngihariria mwana. Ngimuthambia. Ndithambire. Okaira ngikĩa nguo tukima. Tugithi thibitari. Tukinya thibitari rigi kwa mandagitari kimahe karugano gakwa. Makirora mwana. Makijari uri niguo no gutiru tungigwika. Kimoria riu njike atia. Woe maguru o borithi. Ucoke borithi ukaheana rugano ririku. Riu nigetha hoe borithi 2 kana 3 arorwo me hau. That is what happened. Ngigia mwana wakwa. Ngithi nake borithi. Hindi yo hakiri ri irathi tata tondu he mundu anjira atiririo hau. Na wimenyerere ndukonwo ni murata wa muthuri guo. No anyita amwire uria kurathi na ki na guku nja. Imwe hatirĩ na thĩna. Ngai wakwa nĩ atũgitĩrĩte. Niĩ ngĩthiĩ ngĩheo borithi ngĩthiĩ nacio. Kũ? Thibitarĩ. Ũgĩthiĩ mũkĩrora mwana? Mwana nĩ wa thirikari rĩu. Tũgĩthiĩ mwana agĩkĩrorwo. Mwana magĩ-confirm everything is done. Maratathi makĩandĩkwo. No ũyũ nĩ ithe wa mwana ũyũ? Ĩĩ nĩ wa ithe. Okay. Maratathi makĩandĩkwo na ngĩkĩrwo thigari makĩnjĩra no nginya tũcoke kũ borithi tũgatwara document ici tũgĩtwara. Rĩu kĩu nĩ kĩndũ 5 tondũ nĩ ĩtĩkaga process. Kuna swipe na nini ũguo. Kuna HIV kwĩ indo iria andũ mathimagwo gwakinya nĩ hau. Twacokia rĩ makĩnjĩra rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ ndarara nja. No nginya ko atia anyitwo he ngĩũria rũrũ kaĩ rũgano rũrĩkũ. Ngikiuga hatikĩrĩ na thĩna niĩ ngĩtwara mwana nyũmba. Gĩthaa-inĩ gĩa thaa 3 nĩguo anyitirwo. It was on a Thursday. Date 11 July 2024. Last year. Akĩnyitwo thaa icio thaa 3 cia ũtukũ. Thaa 3 cia ũtukũ. Niĩ anyitwo rĩ nĩ ahũrire mathimũ maingĩ mũno. Niki ndeka iki ngĩona nĩ tũgũthumbũrana. Kije uka guku borithi mũkĩaria na andũ aya. Ngĩmũria rĩu niĩ tũrarĩrĩria kĩna nĩ mwana. Mwana no heanire rũgano rũu rĩ niĩ ndirĩ na otherwise. The following day niĩ ngĩhoria thimũ. The following day rĩ nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ na mũgoka rũciũ mwana andĩke statement. So niĩ ngĩoya mwana kĩroko ngĩmũtwara ici. Ngĩmũtwara akandĩke statement. Ngĩthiĩ gũkinya rĩ ngĩcamia sister yakwa akuĩte indo. Kumbe mareheire mũrwaru. Sister yaku rĩ amenya nĩ anyitwo atĩa? Ndahoria thimũ ndakĩmahũrĩire. Niĩ ndahoria thimũ tondũ ndienda maũndũ bote rĩ ngoro yakwa. Na gũtirĩ mũndũ werire story? Na gũtirĩ mũndũ nderire story ona ũ. Gũtirĩ mũndũ wendire kũmenya nĩkĩ gwathiĩ. Mũthuri wakwa akĩhũrĩra sister ciaku? Mũthuri wakwa nĩwe wahũrire sister ciakwa. Ũgĩthiĩ watongania sister yaku? Ti akwa marĩ aya. Sister yaku ĩrĩ? Makuĩte kĩ? Makuĩte irio cio ngĩakuĩte cai. Jesu witũ nĩ tũgũgũthathaiya. Kai. Niĩ ngĩmenya gĩkĩ nĩ kĩariba.
Kiarifu uguo. Sister yaku magitwarira mwikuwirwo. Edi. Kai. Borithi. We, ni riria nda. Nuko magaithia. Wa kimageithia niki. He mutageithanagia. Icio akiri nyamu ta iri ingi we. Atiriri, mwana waku angikwo ndu na ndi mwari wa nyukwa ri. Fatie guka go fight nawe kana go side na kana fatie guka go side na stranger. Hea ni kigethie. Mwana nake andika statement. Haha twetereire nigetha borithi makike mao ri. Sister yakwa ni eguka ati ni aenda mwana. Ngimuria enda mwana wiki ati anake. Uyu gutwarita irio. Ngimuria na tondu ni tumana ku ri. Ngimani mwana wakwa ndarite na ndanyuite. Uguo ndari na stamina. Mgoje na huko. Na tondu nduri watwetha ri, ndaicio na thaici ndugatwethe. Wetere turikio tureka. Nyagiconokire na kiuma nage. Na gicoka na hau nja. Ni mwana wakwa akiheana statement. Mwana aheana statement. Na ningiheana yakwa. Tukiinuka. It was on a Friday. Tukiinuka. Tuinuka ri Saturday. Mami magikuruka. Ni umerire? Ni ndaritira mami, that was Friday. Ngaria na mami during the day. Ukimuhe uhoro. Akijuria Anjiru eka atia. Ni atia weka. Ndungirete nite kana uke tuikara gita family. Mwana ni kunyitora nyito muika ki family. Ngimuria mami. Tuguikara thi twambiririe kwaririria uhoro wa mwana handu ha mwana mbe arigitwo na thirikari yoerere tondu mwana ndakire wakwa riu ni. Mwana no wakwa ndimurere. No wa thirikari. Ngija Wanjiru. Nginyanagia na twakinyania tware mano biu riu. Ikimani sawa. No sino guciarite mamu wanyu. Ucio no ujiarite. Okay. Ikimani sawa. Ndoire ciana icio ona Sunday. Ngehithia ciana kwa mundu. Tondu ngiona riu ri ciana ni irethwo ni amwari wa maitu. Nduramenya metha mageke atia nao. Ngia ciana that weekend. Ngimatwarira mutumia. Murata waku. In fact yana ndari murata wakwa. She was a stranger to me. Ukimutariria. Ngimutariria rugano. Ngimunengere ciana. Kibani ni ndiukaga kumarora na ni ndiraga gya kuria na gya kunywa. Abo ikare nao. Abo ikare nao. Tondu mwari wa maitu ni ametha. Guku ndina ri a maitu eri. Ni maikurukaga yangi. Uguo ndungimenya mwana kuhamwo nu. Na gutiri utaki kuria ndaikaraga back then. Nikio giatumire njeherie ciana. Ngimahe stranger. Ngiuga ngifacane na mbatu. Ndiike. Uguo magira kunyonia atiriri. I'm not the part of the family. Na no mahure. Maigirie stranger ki. In fact, ni muhitania na sister ciaku handu. Aca. Ni muri muora ni undu ona uriku. Aca. Tondu sister ciakwa tariu ria njokete, kaingi ni ndamurihagira ciana thukuru. Okay. Kuko mutie na thina mbere yo. Riu ri. Ugucoka guthia atia? Ni marioraga muthuri uyu. In fact maikaire makimuroraga. Na that weekend magithi magithogothania biu. Wituika Monday, now twakinya Monday. Ni gigithi igoti-ini. Tondu ndaki expectaga atiriri cira ri ni waikirukio ki? Igoti-ini. Ha, ngithi kuu ari contrary. Eko wituika faili yake tinginyu igoti-ini. Sister ciakwa maitite mbeca mikarana hamwe. Kuhakana. Na kiria kirahakanirwo ni mwana. Ni mandio. Githito githiurukania na borithi ngimuria riu ri gwathi atia kije gwatuika cira utimukinyaniru agikuruka igoti-ini. Githi kwi DPP akije cira uyu ri anga report ri ya mwana ri ya P3 ri ngana ya kuritira hanana. Ngimenya ri mbeca njite. Ni ndoire makuru githi thibitari kimuria mama wanjika atia magije ikuruka gwa ciana. Ndateithirwo ni nannies.
Njitathire ni undu wa kwaga hinya ni undu wa mwana. Ndaguire turumenya riu mamu wanyu ni mathire mwena uri ungi. Ni masaidire na muthuri. Masaidire muthuri othe. Ndeiki oguo. In fact that weekend it was on a Saturday. Brother yakwa ni ahurire. Akijara Njiro. Beatrice yaria atiriri kana ni kuya 50 eherie cira. Beatrice no. Sister yakwa ya mukuru. Ngemoria. Joya besa cigara na mwana. Ngimwa angiko mwana waku aiga no ni 50 ri. Oya. That weekend. Ngimwira oya. Nona icio 50 baheana. Wewe iguteithie. Iguteithie. We ngurie kiuria tutanamba guthi na mbere ri. Ungiciria muthuri we ni atekete andu anyu nigetha bathi mwena wake. Kwa ndu mwarageria muno. Hindi ya kuibanga. Narcissist. Nyumba mundu ucio ako ghost. No na nja andu ini anyu ako kindu perfect. No ni hotete guikia andu anyu box. Matige gwitikia. Haria ko uguo na manyona ri. We niwe muru. Ni ni muru ni. Ona ndakiragwo ni kurukite. Wanjiru ngibatie guthi thibitari. Mundu akiri na ngoma. Yeni atakiigwa wega. Let me those are the narcissists we have in here, outside here. Makuriaga. Oguo muhuko ta njogo karanga. Na kwanyu niwe master wako. Eni ona akimaikagiria mbeca utekumenya. Aciari. Na akamekira shopping. Kanini gake. Na nikwenda mwiriro ririkane story ya mundu twekite ya mundu etagwo Muthoni haha. Ahikitwe ni narcissist. Na narcissist ucio ni acokire agithija ciana ciake cieri. No aciari ake. Mero niwe mwana wekire ugo matingitikia. That's the point. Riu aciari aku na sister ciaku ni mathi mwena uria. Othe ndatigo ndeiki uguo na Ngai wakwa na gutiri kindu kiega atumia awika kwina mwene nyaga. Ngai niwe ucio ni mundu rume wa rume ari angi othe. Ucio ndahakagwo na ndatamburaga narcissist. Ndatamburaga narcissist icio. Nigo gucoka guthia atia. Niere no igwa ndatigo ndeike. Igoti-ini ni gwatuika na riboti ndiguthi na mbere. Ndaigurukire gwa ciana. Ndaigire nduthi haria thibitari. Imagine kwa children's home. Ngiharuruka kwa ciana. Ndathi kuigwo ni mundu wa nduthi uguo ri ngithanda rubu na ngeri ngathi. Niki? Ngiagire hinya. Mwana uyu akindengeririe biu mani. Ndakirigwo gwoko kwega niku. Na ndina mundu ungindeithia. Andu anyu ni magarukuga. Andu itu ni magarurukire gutie murata ingira ati ndi kurathi. Ukumurutia ku. Uguo ni ndathire kwa ciana. Ngithanda mbu ngiugiriria ku wega. In fact mambia kugia mundu wa nduthi. Oka message no wanguithia. Nie kiambiri kuga mtoto wangu. Kijuria nikimwaneka. Alilipiwa na babake na anatolewa saa hii kotini. Mnataka mtupate kama tumekufa sisi wote. Nimepewa siku 7 za investigation na ndiye atatolewa leo. Tuende wapi? Makiambata rugongo. Wituika thiku ici twahirwo thiku mugwanja cia investigation. Wituika ndangika custody no umire ki? Riu ndarehe umuntu. Ni amara murutire kiria bodi. Sister yako no aigirire title. Kai. Sister yako no aigirire title. Thakame ndiraritu hakwe ma ndio. Sani thakame yahuthire kwe mai. Riu akiruta title nigetha muthuru waku ime. Nie twathie ri. Investigation ciekwo thiku ici mugwanja ndaheo ri. Nyathire igoti-ini. Nitwathire gwa ikinyira githi igoti-ini. Gwituika arute bodi ya 200,000. Watuika arute bodi ya 200 ri. Maikarire the makiuria riu ri. He kindu kenge wakini akiugaga kana he kindu kingirira equivalent. Wituika na title. Sister yaku. Yes. Akirehe title. Ucio mukuru akiruta kwa migunda ni akioi maundu maya. Akirehe title akigirira. Ugo wiki yake riri kuma kugwika atiri ni auma na title deed. Mamu anyu araiga atia? Mami asawa. Mwanaume, reke mwanaume. Okay. In fact ona nigo gwitwo mucamanio mucii na akauga riu ucio niwe mwana wake. We nduri wake. Asa. Eta na mucamanio wa nyumba ni amwitaga. Ndikika no muthi ni amwitaga. Yes. We no atuikire jakara. Ni ndatuikire jakara. Ni mugwethe.
Wainoga. Ainaga nero ragira. We. Ni ritwanganganire na cira proper. Ndire oike uguo. Na ngihana ta ndiratuika dream back in my mind. Tuzaga kung'ang'ana ri. Cira nĩ wagi succeed. No twathi igoti-inĩ ri, gwatuĩka mwana nĩ ekũruta wĩra ri, gũgoka kĩũndũ. Gwatuĩka ngaitha wa wakiri, nĩ igĩirwo nginya wakiri by the way. No. For your information, nĩ family yanyu. Aigĩirwo wakiri, nĩ mũigĩre title. The son of the house. Rĩu gũtindĩkana na cira, gũtindĩkana na cira. Harakinya handũ ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ na ciana, nĩ ndagĩire ciana kuma kwĩ mũtumia ũrĩa, ngĩona cikare hakuhĩ na niĩ. Nĩgetha rĩ kĩage rĩrĩ batabiga na ciage mathabiga. Ngĩcigĩra. Ngĩiyũria ngĩcigĩra. That is last kĩndũ this year. December-inĩ kũ last year. Ngĩcigĩra ngĩũka tũikarane nacio. Nĩ ndonete ta ngũgũrũka. Tondũ rĩrĩ society naigua nĩ wa taũni. Ũguo maandro, ũmĩra ũguo makũrora ũguo ta mang'ang'i. Ũkona mangĩkũnyita makũiganĩria nda. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ mwega na gũkũnja. Kĩndũ fiti. A ninja. Eni, kuma na igũrũ. No he mũtumia wandeithirie, Madam Monica. She is a counselor. Ucio no atũrĩte andeithĩtie. In fact, hĩndĩ ĩyo amenya cira harĩa ũkinyĩte, amenya nĩ ndathiĩ gwa ciana, acetire thimũ yake thaa 4, ahũragĩra ũtukũ. No ũtukũ wa thaa 4 kiranga, thimũ ya Madam Monica yakwa ĩkĩingĩra without pay. Tukaria nake nginya thaa 7, tukaheana matũ nginya thaa 7, akanja rĩu rĩ twarĩkia koma. Ucio nĩ wandeithirie. Rĩu rĩ cira no ũrathiĩ na mbere? For now cira ndũrathiĩ na mbere. Nĩkĩ? Niĩ ndiranogire na ona ti kũnoga. Hena ũndũ ũngĩenda kwĩrĩhĩria. Ngai akũrĩhĩria more than you think. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara he Ngai. Niĩ ndĩraroria ndĩreka mathabu. I'm becoming drained. Ndĩradrainwo kĩmeciria, mara mũthire na no ũragĩtha gĩa ciana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ciana nĩ irabatara gũthoma. Wanyita nĩ irabatara maũndũ mao maikare ta ciana iria ingĩ. Na no nginya maikare ta ciana iria ingĩ as far as I'm alive. Ũguo ngĩona nyambe ndũgamie cira. Warũgamirie? Yes. Okay, withdraw cira. Withdraw cira. Nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. Ndirateng'ereria mũndũ mũgima by the way. Na thirikari ĩgĩtĩkĩra withdraw cira? Thirikari nĩ etĩkĩrire kũringana mwana athiaga mũthenya wa kũruta wĩra karwara. Kĩroko kiuga karwara ndirateng'erania na thibitarĩ ndirateng'eria na cira. Ũkĩona wehereria stress. Nĩ nogire. I'm becoming nĩ ndiratuĩka rĩrĩ exhausted na drained atĩrĩrĩ mwana ndĩramenya nĩ na ningĩ gũtinda ũgĩcokagĩria mwana kũmũririkania maũndũ mau. Na maũndũ mati atĩ nĩ ũrĩa makiri mega magũtira makĩgĩrwo metha igũrũ. Rĩu thaa ici rĩ family yanyu nĩ mũiguanaga nao? Nĩ ũthi mũndũ twaria nake by the way. Na mũndũ renda kwaria nake nĩ dadi kana mami. No kaigua mamu wanyu nĩ akũhũragĩra thimũ? Aca, nĩ matingĩnyita. Matikũhũragĩra? Yes. We nĩ watigire gũtuĩka mwana wao? Niĩ ndatigire gũtuĩka mwana wao. No ngĩrĩ mwana wa society. Rĩu andũ aitũ nĩ we ũkaga tũgatheka. Ũkainũka na niĩ ngainũka gũthiĩ gũtheka na ciana. Those are my people. Sister ciaku nĩ mũtũngana nao taũni? Yes. Mũkũgeithania? Tũtingĩgeithania tondũ ta rĩu mwana wa maitũ inyamũrĩ kũrĩa ũguo anyonaga akehũgũra. Na gũtirĩ ũndũ wamekire? Aca. Na ndũrĩ ũndũ wamekire? Gũtirĩ ũndũ ndamekire. No kuma kĩhiko-inĩ. Kamenda ũikare kĩhiko-inĩ kĩu? Matiakenda andũ tũtũre hau. Mũndũ waku nĩ ũmuonaga ũcio warekire waku? Aca, nĩ ndimuonaga. No nĩ ngĩiguaga agĩkoragwo ro matũra. Nĩ athiaga kwanyu mũciĩ? I don't know. No nĩ agĩtuĩkire mwana wa mũciĩ ũcio? Ndagĩtuĩkire mwana wa mũciĩ ũcio. We ndũrĩ wa kũu? Niĩ ndirĩ wa kũu. Na ngaigua njiganĩire. Ũgwĩka atĩ ũtangĩkĩringĩrĩria andũ. Aca.
Koi maundu monagwo muhuro yo wario. I didn't understand, you know. Mwirori ni tondu wa gukorwo tugi counseling na kinaki uguo. Hena andu metagwo oguo ndeiga kwina andu metagwo narcissist na narcissist wira wao ri na we need to investigate about it. Narcissist matigagirira ati niega muno kuri andu anyu, so atigaga handu hare hothe ungithie ati gwetha uteithio we hau ni athondekete tu no kuri nginya thia kwanyu na shopping aikikaranga gaikiria mathi kindu aikikaranga ni mwega kuri andu aya ona ringi no kone ameraga ucio ni atwikire maraya mundu ucio wikinya ati ni gukinya guthi andu mangihacike kumenya mundu niwe wekire uguo ikoragwo so disappointing na ni ruo ruingi muno muno ni ndiratura ndirakinyete ugaca cigana ni cigana ndikurira ringi na ngikorwo Ngai wakwa ni nginyithitie haha ciana ciakwa itiri ciararira ciana ciakwa itiri cia guthi cimo cienda guthi cimo who am I to cry ndina mundurume omwe urugamite nani witagwo Mwene Nyaga ya utindoro hau nawe thank you very much gacokia you know how riu gitungana baba wanyu ni moragi nake asa onake mutiaragia nake in fact hinde twaritie nake ni hinde ndahurirwo thimu ndi thibitari ngiro hena muthenya okire thibitari angaki thutha wikara mathaa ta meri raini-ini ngithiki muoya ngithiki muthondekithia ndarikia kumuthondekithia ngimaru we turakigera ino na ni ndiragera ino kinya hau taici ire aciari aku matire mage nduri wage na chance ya kuma address asa na riu no wage na chance ndijue I'm sure ni mekuona video no hari na ndijue ni megwikire ni mekumiona ungeriria aciari aku tariria aciari aku haria ni aciari akwa hena undu ngienda kumwira he kindu gitari place hagu ona mwana angikua uciari ungi ucio waciarita wa mbere tiwe uyu woka uyu ni mundu ungi mweru mwanake umwathire mukinyita mukiuga ndiwe wanyu ndiri na thina no hari undu umwe uria angika tigo ingika ngore yakwa ina nie mwenyewe ndina thakame yanyu murieri uguo gutiri hindi ucio angitwika ati ni anyita thakame yanyu nie no nie wanyu no mukakinjetha ni tugetha na ihinda ria kinya ona inyu andu aitu ndiri na thina na inyu kuria haria hothe muri mundu wothe haria hothe ari ni ndikiu kuria muikaraga riu aria maikaraga guku ni sawa aria maikaraga kuu gungi ni sawa ndiri na thina na inyu no ri atiriri ni kuri Ngai urihanagiria and I'm coming back. Thank you. Urakiri na hinya ndukoro ina mwitio. Tiko ni gwitira Jehova mwene hinya wothe. You know, I would like maybe if I get an opportunity dikinyanire wako tara family na dikinyanire na maoni maria maraheanwo hao na timakwa na mwene rugano haha so ni no rugano ndeheirwo haha ni gwenda ku request aciari a Miri na aria mucianirwo nake. It is good kuya na version igi ya mundu ni kuri andu metua niega no maita maingi matikoro ni matumaga mandu mahitani na andu ao ukaigua ati aria mukaigua mwana uyu uti mahiti ekite she was innocent na maundu macio mothe ma confirm oniguo. It will be a very sad day. It will be mukona mwaherithirie mwana wanyu ni tondu wa kindu gitari ho ni ngwenda ku request na gitio kinene muno mwana wanyu ni wanyu mwethei mwaranirie na murekanire tondu kurekanira ri ni kwega na muikare thi mucire ta family na mungicire ta family mucokano ni gundu ria mwega tondu maundu mothe ni mabata muno na ungienda no wende guteithiririe mucokano kana yambe horere I can volunteer no we namba ciao ndimaririe namba ciao ni gukuhe tondu riu ri ona ingithiku kana thiku acio no waciari akwa na ndireiturura haha ti tondu ki ngoro yakwa ni honu nie mwenye ndi muhonu na mwana ni muhonu mwana ni ageire session nyingi muno ngirihaga cia counseling guidance and counseling oguo ri ni kuhona honete kironda kirari kinene muno no tondu ndi muhonu ri nikio kirahatuma Jehova gwetega atia kuiturura bebe hau urona ta maundu marituhite muno he hinda rikinyaga Ngai akwaura mirigo yo mirito reke itu gucoka gukua maundu na migoto warito hari ukaharuruka
tondu he hindi muturire uritu hao kona mucurio tari guo wa hakuhi asa he kindu kingi wigirwo mbere ningi hindi no rona wina maritu maingi ri future yaku iko nene oguo ndugakorwo rituhirwo ni maundu wone mukanda wi hakuhi nike future yaku ikinye na ihinda ria Ngai ni rĩo rĩega ni ungiona ni wega tuonane na aciari akwa ndi na thina tondu nao ri nio makarwira ki matagithuri ni ukuhe namba ciao nigetha ndimakinyire na ndimaririe na tote kwandi hamwe ne ona sister talk to your sister why not talk to your sister ono emucianirwo na ona eko ni muru atia you know she is your sister gutiri uthere muone kana hinda nduma mahuthanire ona mungi support uri kuno no ciuge kana kim uhoro ucio no ko ringi ni maina version ingi ya story yaku no ko you never know no ko ringi mwi hau ni ukuigwa ndeto icio ciario ni cia maheni ni ukira ndumagia ndeto icio ni cia maheni na ni kwere horo wei ana wega tuge mawoni meario yothe yario ni woni wao ti woni wito so we are here just to support na guteithiriria nigetha ngoro cia andu ingi hona haria tungeta kumateithia tumateithiririe nigetha miture tuiki ya gukorwo gicenjia na ni njimbo ndu bothe ni megutika maukura makiagirira so wa mbere no tugerie gwika uguo nigetha tuone maundu meguikara no tugerie kwari na muciari na twari nake tuone ka maundu no matuike ma gucokerera na ni njoi Ngai ni gutema njira tondu Ngai ni oria Ngai ekuna maigwa ni mekwaria na ithuĩ ni sawa na mangigwa riu ti wega marie na ithuĩ is okay no to respect woni wao no he undu megukwira magikinya ni mekurega Ngai ni munene gukira maundu maria mothe that is it na ni ukuhe hinya na ni ukota kurugama na ni ukota guikia mbere tondu Ngai athagiriria kirathimo no heana kirathimo na mundu angigiria Ngai agutwikire bangite gutwika so thank you very much thina bena gutwika courageous na ikoro mwi hau uguo no mote kwaria na muiritu uyu mutwike wa kumumiriria mutwike agika cancel na kurugama hamwe nake mu support ni muigwe na en a small family ni hindi arageria kuyukiriria muteithiririe nigetha aikare wega aikare ahote kwambiria muturire ungi weru ko wi hau uguo wa mugurira gitanda wa mugurira gatika na kanyumboro gothe support ha aiko Ngai ni akurathimite ni guteithia gwika uguo na maundu mothe ni megutika maukora makigacira I request to support her ni njui single mothers you are there na thaisi ni hindi arambiriria kawina ni kuona kawina maundu mothe ni mekwagirira twe namba yaku mundu agere ukinya gukinya namba iriku namba yako ya thimu ni 0741 631 787 yes mareto ma M-Pesa ni mariku Mary Wanjiru Njane no wende mundu ndingithura ndo agika leo kirioro iki na ni urakibatara mundu twerekeire mucibu ayo kaba kwibanga mundu wibangite na hala wikarite oro uguo asa your husband again or former husband again na video no ngimwira atia riu ri angitua ni kumira tondu no amione gukwiro nie ni ndakurekera kana ni ndakurekeire ni uria wekire uma wohoro wikaine ni andu ana he nie he we he mwana na ni hari mwene nyaga uria uwi giko giki niwe wekire kia mwana no uria uwi no waingirire family ni itu ukiharagania ni ndi na bara nawe no ni kuri Ngai matu-ini uri hanagiria yes thank you very much tugagucokeria ngatho cia manyamo ni shall be well na maundu mothe ni mekwagira I believe Ngai ni agutema njira ngagucokeria ngatho cia manyamo urathi na mbere kugutwirorera otoguo wakiigwa miri akiuga maundu mothe andu mageragira maundu maingi muno muhuro uyu wa riwa na Ngai twari ona hinya ni atumaga matuike akumira na maundu mothe no matuika ma kugacira no wega tukurikania ugithi na mbere na gutwirorera ni wega gutuga muciari waku phone press marakwira ni hinda riaku ria gutuga muciari waku we wi hau na muciari waku no wende gutuga muciari waku phone press meguteithiria gwika uguo nigetha muciari waku kona na thimu njega marakuri hinda riri turathi na mbere kutukwira ciari tu season ino yothe wathi gwa phone press Kenya ni megukungura muciari waku na njira njega na njia gukorwo magitigira ati ni wa mugurira thimu ya kirathi ki iguru na wathi gwa phone press ni mekudeliver muciari waku thimu we kuria guothe ari aikorwo ni Nairobi matura marigiceirie ni kudeliver within few hours aikorwo ni kundu kuneta Mombasa na kundu kungi within 24 hours akorwo akideliver thimu yake na maundu mothe makome mega no phone press mendagia tab
tablet, nimendagia speaker cia bluetooth, nimendagia tablet cia ciana, indo cia gaming, indo ingĩ nyingĩ mũno. Tengera nigetha season ĩno tũgĩthiĩ na mbere korwo tũgĩthiĩ season ĩno yothe korwo ina indo icio ciothe na maũndũ maku mothe nĩmegũtika magũkorwo makĩgacĩra. Ndĩa kũiguĩra tha tondũ season ĩno tũrakũngũĩra aciari na we nĩ wakĩiguĩra kũnyitanĩte. Nĩ wakwa kwanyitanĩre. Marvel Hill Safaris marakwa nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtwara mũciari waku agakene handũ. No kũrĩngĩ mũciari waku ndarĩ athiĩ Dubai, no kũrĩ ndarĩ athiĩ Mombasa, no kũrĩ ndarĩ athiĩ kuona ndege na we kuogwo na ndege, no kũrĩ ndarĩ athiĩ Masai Mara, no kũrĩ ndarĩ athiĩ kũndũ Mombasa. Marvel Hill Safaris meho nigetha gũteithĩrĩria wĩke ũguo. Wega wao nĩ atĩ magũbangagĩra thabarĩ, mode of transport, magũbangĩra aikona fatara tour guide kũrĩa mũndũ egũkoma maũndũ maku mothe makombe mabange na njĩra njega. Ĩtĩke kweria Marvel Hill Safaris kwa tuke na mbira sara tuka thĩinĩ wa screen yaku nigetha makorwo magĩgũikia mbere na maũndũ mothe nĩmegũtuĩka mako makĩgacĩra. Marvel Hill Safaris meho nigetha gũtikia thabarĩ ciaku nĩ ciabangwo, no wega wambie gũbanga nao mũthiũro kahora na tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩkwenda kwĩmwe mũcokerie ngatho cia mwanyire muthii na mbere kũmũ support in all the ways. Marikana kwina project tukoragwo tugika guku kwina ndo turakira nyumba itu ya 62 ni hindi turamiambiriria na nimwe tukona target ya gwakira andu ingi muno matehotete. So aikorwo hau Ngai ni akurathimite na no wende gu support ministry no turutaga ya Ngai. If you want to partner with us, aikorwo Ngai ni ukwaririo partner with us. This is the house that we are doing currently. No tuhifatiri muno tumafati meno tuhedimiti sikanona nigetha turikiririe wira ucio na nigwenda gucokeria Ngai ngatho. No wega tumurikanie twina uhiki wa Caroline Kahoni to be very soon mweri mũgwanja niguo turabanga uhiki ucio. Na if you feel you be part of this family and support thii na mbere na gutunyitirira nigetha maundu mothe matuike magũkorwo makĩgacĩra. No ngĩenda ũguo no tuike member of the Murio family diehards nigetha ũgatũsupportaga in one way or the other. No ugeni uri tũsupportaga in all the ways. Hena mũtaratara ũngĩhũthĩra hau nigetha join the Murio family diehards. No ugeni uri ndagũtikiria kĩndũ gĩaku nigetha tukorwo tũkinyĩra andũ aingĩ mũno. Nĩ ithuĩ tukara uko mashinani nigetha kwina andũ aingĩ mara expect tumateithie, kwina andũ aingĩ tura expect guthomithia, kwina andũ aingĩ turakira manyumba na ministry nene muno meini gũkũ nĩ guthomithia andũ. Ekono igwe no wende gũpatĩra na ithuĩ na Ngai akwarire wĩigwe nĩ kwenda gũtwana hamwe na ithuĩ. Namba citu cia thimũ nĩ 0794308645 na namba ya 07 ĩrĩ hau. Twaririe, talk to us, message yaku, give us your ideas nigetha maũndũ mothe matuike magũkorwo makĩgacĩra na maũndũ mothe no mekũgacĩra. So Mary Ngai akũrathime ya gwĩke wega. Forgive kindu kimwe Jesu Kristo tethine kurekera urekere miturire tuteguthie na mbere na maundu mothe ni mekwagira na Ngai ni ugutemera njira wa mbere muciari ni muciari ona iko ni akuhitiirie your mother your dad ni aciari aku ona no marekere no kuhingicwo mahingicirwo ro nao marekere na nduri na thina nao na ihinda rĩa kinya Ngai angĩtũhe breakthrough no tuthie nigetha uhoro ucio tuike wa guthira. Sisters ciaku no marekere nigetha mandiko miga atĩ no ibuku rĩa Mariko 11:24 atĩ tũngĩremwo nĩ kurekera andũ arĩa matũhĩtirio nake Ngai ndangĩhota gũtũrekera. So ministry ya healing yambagia kũrĩ we na magacoka magera atĩrĩrĩ mũndũ rega kũrekania no ta mũndũ nyuĩte ndawa ya mbia aka expect mũndũ ũngĩ akue. So just forgive, be free and let your life continue. Maundu mothe nimekwa memega menyera guturia maru Ngai ni atemaga njira. And finally no korogano ruru Ngai akaruhuthira nigetha gutuike kindu kinene muno. Number 2 ni gwenda try to encourage ndukareke mwana waku amenye tondu riu ni waimire kundu kuu ni atige kurikanagia ironda icio tafadhali ni akorwe positive tondu maundu macio mothe angimenya ri no aigue ethi encourage ciana ciaku ucirere wega and be there for them na wa mbere ndukanamamenyithanie na mamu wanyu kana ciana cianyu na ndukanamere ũru wa aciari aku kana mere ũru wa tata wao. Mangigakura mari agima meyonere nio magoka gukwira tondu kindu kiria mundu ahandaga no kiagetha. So be a nice parent, be genuine, ugutuga be genuine, thina be na kuhoya Ngai ni atemaga njira na muthenya umwe amethenya muno ukarugama wire Ngai maundu mothe makinyanira. And finally yurikiririe uruo no ngihithwo mano ikoimira muthenya umwe tondu Ngai ni mwene kihoto aikorwo maundu mothe waria haha ni mama Ngai ni agaeka uguo. No tugo twiga rũndĩ rwa Mary ucio ni wothe aria mau ni mawoni make ithuĩ wĩra witũ no gũ-facilitate na ũngĩkorwo wĩ hau ni kuuga wĩna right of reply na nĩ kwenda kwaria hamwe na ithuĩ na ikĩo twagwetaga marĩtwa gũkũ nĩgetha ndũkaige nĩ twagũthũkĩria rĩtwa kana tweka maũndũ marĩa mangĩ mothe. You have the right of reply na basi tũcia thimũ ciĩ hau no tũkinyĩre na tũranĩina maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. So Ngai akũrathime. Thank you very much. Have a wonderful evening. Same to you. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Ogo cokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku
umuthe ndaiga imwe kwa imwe gugutwara gwa Train Africa Properties Limited uko mwena wa Matu nigetha Simon atwire uhoro wigie broti ria kore twagitwirira. How are you Mr. Simon? Abai thank you. Ni mana guko ugo rugongo ndakiuga njuke ni muranjite mwe uko mugunda-ini ndaiga for the sake ya kuone murori ati broti cirio ko ndaiga njuke nguo ndicione broti cio anatia ni ndira kauru ndaigua gwikenera tondu nderwo haria wagerera njakini anjira ni njikaraga ngiurura guo ngaikara ngicerangagira guo na ni ngacerera hiki ugo tondu kiri wa hiki na nduonekaga ndi tangathaga ndi wa mwena uriku na ndikionekaga oro guo tonginya ati gatinda ngikuwa thutha. Yes, oro waku ndira kauru ithuĩ tugukora Steve tuhetũkagĩra project citũ once in a week tukamenya ũrĩa irathie nigetha tumenye atia rĩu haha watukorerera rĩ watukorera handũ hetagwo Miami Miami no ni Miami Court 001 001 no ũngĩthoma mũno kinyie ndebe ta inya cia Steve rĩtwa rĩrĩ nĩ Miami itakĩrĩ na waĩ acha rĩu pronunciation rĩramata aca ndũngĩtũrehera ati maũndũ mau ona thongo matiũ gĩkũyũ tũtigane naguo so twĩ gũkũ tondũ ĩno nĩyo latest project ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo na nĩ project ĩiyũkĩtio na njĩra nene mũno tondũ kuma rĩrĩa twamĩhingũrire rĩ ĩno nĩ wiki ya gatatũ no tugire nĩ wiki ya gatatũ after the weekend ni agatatu no wiki yothe ndirarĩ kuo ndwarĩ kuo nduonekaga so mũndũ muoneki ũguo so andũ nĩ mamĩiyũkĩtie na njĩra nene mũno tondũ na ithuĩ no tũgeretie kũmĩthondeka mũno so nĩkĩo watũkora gũkũ o tũkegeria kũmĩthondeka kidogo nĩgetha ĩkĩagĩrĩre kenie mũgũri rĩu gũkũ mũgũnda ũyũ kũringana na ũhana rĩ mũtinangĩtie cigana atĩa tũtinangĩtie iwanja cia 50 by 100 ĩyo nĩ ithanĩka rĩ niyo size area tugaga niyo njega muno tondu no wake kinya nyumba ithatu thiini wake wanja kiu riu jori atiriri bata wa mundu kugura mugunda uyu ni uriku wa mbere ndia batara gutinda nikenje mwire maundu maria nyonete guku wa mbere mai meha gitini wa mbere wa keri barabara ni weno wa gatatu ndibona mairigite wa kana thitima ci mugunda so ni undu uriku maundu mariku mangi niki muguciro kwetha project ino kana mundu amigure gubatara kiri 90% kana 95% andu aria twendagiria migunda matikaga guku Kenya ithuĩ tukorwo twĩ maitho mao so nĩ tũgeragia rĩrĩ kũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ enyewe kĩngĩtũkenia twĩ ta maitho mao atĩ we oka mũthenya ũrĩa tũgacemania nake ndĩmũrehe mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ agakorwo akeneire kĩndũ kĩrĩa ndĩmũcarĩirie rĩu koguo cia gũkũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 ithanĩka iria tũramenderia mũigana wa 350 wagũra kashi na tũgacoka tũkamĩgayania na installment ya ũrĩa mũndũ onaga mbeca kũrĩ mũndũ onaga mbeca ciake ciĩ hamwe kũrĩ wonaga after mĩeri 3 na kũrĩ wonaga after mĩeri 6 yageria kũgayania budget ciake ũrĩa angĩhota kũrĩha so nĩho tũrauga atĩrĩrĩ wagura kashi thiini wa mũgũnda ũyũ rĩ tũgakwenderia 350 kashi ataini kuga atĩrĩrĩ atĩ mweri ũyũ rĩ niĩ nĩ ngũkorwo ndĩmũrĩkĩirie mbeca cianyu ciothe nona koguo rĩ no ũhote wiki ĩno twĩkĩrĩre igana wiki ĩrĩa ĩngĩ twĩkĩrĩre 70 wiki ĩrĩa no harĩa twandĩkanĩire mweri ũyũ harĩa ũgoka gũthira ũkorwo ũrĩkĩtie 3,300 wagura kashi nĩ ciringi 3,350 warĩha na mĩeri 3 ũkarĩha ciringi 3,380 warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha ciringi 4,440 kwĩna maĩ kwina farafara na kwina thitima na maundu guka kuona guku yes wega wa migunda thikũ ici rĩ ndutinda ũkĩgemia tuge anga kiu na kuma harĩa farafara Thika Garissa Road harĩa Miami resort guka ni mita 800 ugakorwo wĩ gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ na ndagĩka ĩmwe mũtaratara wa kũgũra mũgũnda original nĩ ũrĩkũ na ndagĩka ĩmwe ĩyo wahe nĩ njega mũno ũkoragwo atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ gũka site wone mũgũnda wa kerĩ rĩ nĩ kũmenya kambuni ĩrĩa irakwenderia mĩgũnda rĩ nĩ legit wa gatatũ rĩ nĩ gwĩtia mũgũnda ũcio ũrenderio copy ya title uthi weke search nigetha umenye atiriri mugunda uyu ni wa company ya Train Africa wa kana ri ni gucoka thiini wa company iyo irakwenderia mugunda muge na kindu twitaga sale agreement mwandikane kanire ati ni moge agreement nguge na company ya Train Africa kuri kindu marendaniria wa katano ni kuga atiriri nie muranjira atiriri njikire deposit ya mbeca cigana riu ni hindi tutiake na ko negotiate ko ni ra negotiate ko ni ureka ate riu ugekira mbeca ciaku na hau niho insistaga atiriri
ona ngiko ne unyendete ati ukamenya ona ikono witikitie ngugi wa Karanja ati ni brand influencer ndukagweta ona ndirakwira kinya guku mugunda ona mugunda na tondu kiri ukuona na maitho na atuma brother aku kana sister aku ni wakona ri tumana mundu wanyu okiona mugunda uriku uyu ni a insist to gutukirite gate ni ingire athie kuria na kindu kiria nyendeire kambuni ya Terrain Africa ngiruta wira kuo ri ni ati migunda yao yothe ni mairigaga iyo ni identity ni kuga ati mugunda uyu wina ownership ya kambuni ya Terrain Africa guti mundu ngitikiria mugunda wake wirigwo no andiko maritwa tamaya uguo tucoke tondu ona muthenya wa mbere ngugi mugunda wene ona hwaini utakinyite ni angiahurirwo ni jirani yothe kuri andu marairiga tondu twakembeirie ku grade fara kuiriga gwika bush clearing ni angiekirite wagata ugo insista wagatano atiriri riria riothe urariha mugunda make sure no ariha either na fegi kana kindu kiragutigiria message yaku gate nie ni ndekire kuriha cash tiga kuriha cash thiini wa kambuni ya Terrain Africa ugieterereka period karia muheanite na koga thiku 30 90 120 weterere wone uria mugutwarana nao immediately warikia kuriha mugunda waku ngugiri makunengera title deed ire rathoma ritwa Francis Ngugi Karanja no ageire guikana within 2 weeks uthio we make search wone kana ni rathoma we na ni go clarify ra kindu kingi riu tha ici eroreri hari kaundu karoka migunda yothe riu ya bururi wa Kenya ni tureheirwo policy ingi title ndiroko uria yoka title deed yandikagwo ati certificate title deed tha ici iretwo atiriri iretwo certificate title. Okay. Nona riu andu mareciragia ni lease keke uguo no ni changes iria ciukite cia title ona ti yaho itithiko ici iroka na ka pinkish. Oh okay, pinkish. Tuthiete tumecenjetie uguo tondu burito rwagikura. No urakura. Riu ri mundu akienda kugura mugunda ni mutatarani uriku wa Terrain Africa. One undu wa mbere ri tugaga atiriri uke site ithio tutwaranaga site citu every day kuma mandiki na Sunday na tutirihagia site visit tondu twarikirie kumenya atiriri ati aria maratumwo ri ni marathie magetia andu ao either ngiri kana ngiri igiri ati kambuni ya Terrain Africa ni metire transport ithio tutirihagia ona tumaheaga breakfast na tukamahe lunch tondu matwikaga arata itu wakeri woyo ni miriani kana uria wothe ugukwe ukurehe site we uko identify ati mugunda uria wonio wina beacon oko wacagura plot number 6 wonio beacon ya number 26 urugame haha uri ungi mwinake haria market asite uguo o make sure ni wona kiwanja gia wonio 26 ni 26 na namba yo ri go clarify ra ngugi atiriri we wacagura number 26 ti wego ka title ini ni to uria woire ID riria wabangite line kwa ID ri kwa huduma number ri woire wi wa keri karithi karia wahinyirwo haria wa namba igiri no ID yaku ndiokire namba igiri kuguthika ni thiaga naga namba cia mugunda tondu title ni tugane ni property ya thirikari ungitarwa title uguo tinangi uguo no ageire kunyitwo no ta mbeca so iyo ni thiga tugekate tugacenjia andu ingi ni makoretwo makinjuria uguo so woka guku konio kiwanja giaku ukarugama beacon ciothe inya wauma hau ugathie thiini wa kambuni ya Terrain Africa okomena matha title okoni o plot ina title ugetio ugekate ukona ni ndaragiria andu njira ya kumenya title kana ni original kana make sure ni waheo gakopi gaku ugathie ka video gaku ni kana title ni original namba cia cia thimu mundu agenda kumukinyira namba cia kambuni ya Terrain Africa ni 0784 355 161 na turera andu atiriri ni machere website ni ya Terrain Africa uthome history ya Terrain Africa wone project iria makoragwo magika guthomithania tukorwo tugithomithania kiria ceremonies twana korwo nacio website ya Terrain Africa ni www.terrainafrica.com iyo niyo website ya Terrain Africa ugenda kwani na CEO direct ugenda kumwararia direct wanani hamwe nake nigetha mukoro mukira ni hamwe nake 0713642221 otugo tokumenyithia mugunda guku kwina cia 50 by 100 kwina farafara ciothe ni ituretwo kwina thitima na kila kitu iko sawa wewe hewe wenda ku invest na Terrain Africa once again you are welcome thiini wa ukugwitu ukio cagure kia no acagura kia tukwenda no nyithanie cio ciothe no twikire wa kwenda mugunda ukirikirio kuga atia ngumera atiriri okoro kuri mugunda mwe ndigakiwa migunda iri gitokorwo nayo ti miega no ni mugunda mwega muno tondu ni twahotire Ngai ni atuteithie twahota kuutinangia na fara inya ni kuga atiriri ngugi kiwanja giaku wina fara yaku mutiragana na mundu tiure turugaga andu eri farafara
ni mundu koguo uyu wi mbere ri ena fara yake uyu wi thutha ena fara yake koguo everybody ari in the front line koguo haria hothe ungicagura gutire na mbere kana na thutha inyuothe mwi mbere nie ngumwira atiriri gutire kambuni njihokeku muno ya kwendia migunda ta kambuni ya Terrain Africa tuhurire ithimu na turakena muno tukimutungata 0713 64 22 21 wanaina Simon na 0794 355 161 ukoro we sorted to Terrain Africa mana kwenderia migunda legit. Thank you.